Gũtirĩ ũthũire kũrĩa na kũhũna na Gĩkũyũ akiuga mwana mwega nĩ nda. Niĩ nda yakwa nĩ ĩtagia mũno biũ tondũ nĩ ndigoo gĩtarĩ ndahetwo ndawa gĩthemba kĩrĩkũ nĩwona ii. Ĩndĩ mũtaratara wa mũrĩre nĩ ũbataranagia mũno amu nĩguo ũtaũraga ũgima waku wa mwĩrĩ na wahũthĩka ũru kũrĩ ũhũthũ gũkuhĩrĩria na mũromo wa kaburi ona kana ndwari iria ciakiritithirie tũbuthi twa aingĩ mahiga-inĩ na kũmatiga na ũkĩa mũkĩrũku. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Kumenya werũ nĩ kũũtinda. Na rĩ ndingĩheana rĩ nĩ 10 nĩwanyita rĩu rĩ ciringi 10 rĩ hwaĩ-inĩ ũgĩkorwo ũrĩire 300 na no wega. No gũkũ nduthi-inĩ ta rĩu nĩ ndĩte ngumu 2 ona ũcũrũ wa mandacu ndakorwo ndaringa ndagĩka na nuthu ona meru rĩ nĩ ndĩramenya gĩkĩ kĩringa thaa 4 rĩ nĩ ngũringa merĩ rĩu gĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ ndĩkorwo ndĩ mũndũ ũhanaga bũbũĩ mũndũ mũhũnu mũndũ ũrĩkorwo agĩthiĩ gwake agĩthiĩ kũihũrĩrĩrio na kamũtheri karĩa hihi gatigarire. Ona ningĩ onao customers nĩ maroraga mũno. Customer agĩũka thimĩre ũguo nĩ mũndũ ndarĩ na mwĩrĩ eciragia thĩinĩ wa meciria make mũndũ nĩekũngũithia. Na kũrĩ atwarithia a nduthi ũtamenya mathĩna marĩa mageragĩra wĩra-inĩ wao ndũngĩona anja ya kĩrĩa kĩngĩtũma mage gũikia kĩndũ kanua mahinda kwa mahinda amu matingĩenda gwĩkora ũgwati-inĩ wa kũremwo nĩ wĩra ona kana kwaga mayũ ma kũũruta kumana na ng'aragu. Maugaga ona ngware ĩkĩrara mũtĩ igũrũ ndĩatigĩte thĩ gwĩ kwega. Njoka nduthi-inĩ ndĩiganaga ũguo ndarĩ kamũndũ kanini no rĩu nĩ ndigagwo na ngeragia nginya ona gwĩka stress na mwĩrĩ ndũrabunguka ngarigwo atĩrĩrĩ ĩyo karĩ kĩ gĩthiaga na mbere. Sector ĩno mũndũ agĩũka ta niĩ ndokire ndĩ mwanake mũnini mũno na ndarĩ kwanja mũhĩnju mũno no rĩu ĩ ũrĩa ũraikaranga gũkũ ĩ gũkũ mũndũ athiaga ũgakora nĩ ũrona tũbeca tũnini ũgakua thii ũgakua ũkona nĩ ũrona tũbeca tũnini ũgekora marigũ nĩ mahĩtũkire hau nĩ ũrĩire merĩ mũndũ wa thambutha nĩ okire nĩ ũrĩire. Hathiaga atĩrĩrĩ mbeca icio mũthenya nĩ mbeca njũru mũno na nĩ njega tondũ rĩngĩ mũtumia nĩ ekuma na kuu ahĩtũkĩre haha nĩoka wa irigũ nĩ warĩhũra mwĩrĩ ũgaikaikara wa icungwa agoka ũkarĩhũra mwĩrĩ gacũrũ kau njimbo agoka ũkahũra mwĩrĩ ranji ĩgakinya ngima na kĩũngũyũ. Nduthi nĩ arĩi mũno nĩ ũndũ wĩra ũyũ ũkoragwo ũrĩ mũritũ ũguo maita maingĩ nĩ aikaraga akĩrĩa makĩrũmarũmangaga. Njia kũrĩa nĩ cia kũrĩa rĩu ithuĩ tũhonokagia kĩrĩa gĩatiga. Ona magĩcekaga mĩĩrĩ mĩrĩre ya atwarithia a nduthi nĩ maikĩtie kĩgera-inĩ kĩa mĩrimũ ya kĩmĩikarĩre kuona mahinda kwa mahinda nĩ maikaraga makĩrũmarũmaga kĩndũ na ikũmbĩrĩtie nyenye. Rĩu ũngĩrora gatambi gaka gakwa rĩ niĩ ndiambĩrĩirie bodaboda rĩ na gatambi na tũtimenyaga karoima kũ no rĩu ũkoraga gũikarĩra nduthi rũcinĩ ũkiuma nyũmba wakinya stage ũikarĩire nduthi wona customer ũgathiĩ nake ũikarĩire nduthi ũgaikarĩra nduthi mwaka mũgima mĩaka 2 ũtarĩ wokĩra nduthi-inĩ ĩyo na nĩ ũramenya wega atĩ exercise nĩ ĩtũmaga mũndũ reduce weight na nginya wakorwo nĩ ũracina maguta ma mwĩrĩ. Tondũ harĩ ndikarangĩte nĩ njĩtirie kwanja rũcinĩ nĩ ndĩaga kamũkimo ka 80 na gacai kau nĩ gacũ haya ndikarangĩte ũguo hanini rĩ ai ngaigua bado ũcio mũtumia wa mwanga ahĩtũka mahĩtũkagĩrwo haha ũguo akanjĩra ũmũthĩ nĩ ũkũrĩa na niĩ tondũ ndikĩũĩ kuga aca rĩ tondũ nĩ ndarĩ ngeka atĩa ngarũma. Tau nĩ twakorwo twarĩa cabaci tau nĩ twakorwo twarĩa cabaci na cai kĩroko nĩ ngũnyuĩte ningĩ gakombe ga cai na gatumbĩ ranji nĩ ũkũrĩa gatheri kana kamũcere rĩu hwaĩ-inĩ ningĩ no ũrĩrĩa. Okay, nyuma kũnyua cai in short tondũ at least mwĩrĩ ũyũ ndũngĩikara ũtakwĩrora ũguo no nginya atĩ wathiaga katika cukuru ndwaigua ndũngĩhota kũoperate macini ningĩ wĩ mũhũtu. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ marauga kũringana na wĩra ũrĩa mũtwarithia wa nduthi arutaga nĩ ũhũthũ agĩe na ũritũ mũkĩrũku amu ona thutha wa kũrĩa maita maigana ũna o mũthenya aingĩ matiumagaraga kũnogora mĩĩrĩ. Mogwati marĩa mokanaga na gũkorwo ũritũ waku ũkĩongerereka wĩingagĩra thĩinĩ wa mũtaratara wĩtagwo wa lifestyle diseases. Na lifestyle diseases nĩ mĩrimũ ĩtararĩho gatene na nĩ mĩrimũ tũĩ ta mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa kũhaica thakame, mũrimũ wa arthritis, mũrimũ wa cancer na mĩrimũ ya ngoro. Afya kwanza ya bodaboda ni kitu muhimu sana. Ndipo sasa ukiangalia kama sisi Umbrella Bodaboda tumefungua FC, a club ya football whereby every Sunday tunakutana, inaitwa Umbrella Bodaboda FC. So every Sunday tunakutana na tuko na vijana wamekuwa fiti. Ah, jeci kwanja iguaga ĩ ngenu tondũ iguaga nginya ĩna ũgitĩri nĩona ngĩigua ndĩ sawa nĩona itangĩkĩenda kũnyihanyihia. Na tondũ mũikari gĩtĩ gĩtina nĩ ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga, amwe marauga nĩ mataũkĩirwo wega nĩ ũgwati ũrĩa ũmang'etheire, ĩndĩ kũwĩthema nĩ kĩbarũa. Thabarĩ nene tũthiaga nĩ kuma haha gũthiĩ kĩoro gũthuguma ũgacoka ũkoka atĩa, ũgacoka ũgaikara thĩ ona ciathũkire ciathũkire mũnene. Cai na tothi kĩroko, cũrũ na kagumu thaa 5, ngima na kĩũngũyũ thaa 7, meroni na ingĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka marĩa makoragwo marĩ metha-inĩ ya mũtwarithia wa nduthi o mũthenya o mũthenya. Hihi ona makĩhang'agĩra, aingĩ ao matikoragwo makĩmenya ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũng'etheire ũgima wao wa mwĩrĩ. Ng'ano cia nduthi kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.